Nindakweithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana jitagwo Charles Mwangi na ndirakunyita ugeni tabarira-ini itu muthenya wa umuthi ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutungana nawe handu ukoretwo ukimuhoya atungane nawe kuhitukira kiugo giake. Angikorwo ndu subscribe ukafollow kana ukalike YouTube channel itu, tafadhali ika uguo ona social media pages iria ingi. Karibu muno na Ngai akurathime. Thank you muno. Nindakweithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana muthenya gucio. Njui kana ni uri wekora handu uratua matua tondu ni uronire andu aria angi magika uguo watua gwika. Ni rwakinya handu ugakora wina pressure ya gwika undu muna, ti tondu ni urawenda no ni tondu ni urona andu aria angi akiriguo mareka. Everybody is doing it. Kwa horo cio ni wikiriirwo muno thiini wa generation iria turi. Gutiramakania kana ni undu mwega kana ni undu muru. Ndungigwa thithi gwika tondu ukira kionereria kia andu aria angi. Noguo niguo maundu maria mawaganu ma introduce akuri ithui. Kiundu kiu ukionaga rita ria mbere ukahahuka ukaigua thithi no gigathie na mbere kuhanika gikahanika ugakimenyera na agakinya handu onawe ugekora na wambiriria gwika undu ucio. No umuthi kuhitukira ibuku ria Ruth riria tukoretwo tugithoma na turarora maundu maria tungiruta megi uria Ngai acokagiriria na akarihiria ciana ciake kuhitukira ibuku ria Ruth. Ni tukuona ati Ngai ni aratwira na ni aratuthaitha na gaturia tutige kurora andu aria angi, turugame na uma uria ekirite thiini wa ngoro citu na turugame na wihokeku uria twehitire riria twaugire ni ngukurumirira we wangwiriire ona kabara tamandige no ngurumagirire we. Nijui no waririkana rwimbo ruu maandiko maratũra kuria Ruth imwe muraini wa 14 ati nao makiambiriria kurira o ringi nake Oripa akimumunyanya ciaria we akimugira uhoro agicokera kwao, no Ruthu akirumaniriria na Naomi. Uguo Naomi akimwira atiri Ruthu tarora muiruguo ni ahunduka acoka kuri andu ao ona kuri ngai ciake, ona acoka uinuke kwanyu hamwe nake. Naomi nerera Ruthu eke undu ni tondu waki ni raithi kuwika tondu niona ni hari ungi weka uguo. Oripa ili ndaringiriria acoke na ni acoka. Kariki giki Ruthu enakio Oripa atari no weke uria ona Oripa agika. Uguo niguo Naomi eciragia akimwira tacothiriria. You have an example. No na mundu weka uguo ukionete mundu utiganeirie mutumia wake kari we wa mbere, ukionete mundu wikite uguo akahakana na akaheo wira kari we wa mbere, ukionete mundu wiendetie na maundu make makanika ta mawira kari we wa mbere. Niki special muno nawe utangika uguo urakiona wina example ungiforo. No Ruth ndekaga maundu tondu andu aria angi ni mareka. Ruth ekaga maundu ni undu wa conviction ya ngoro yake. Niyo standard cia Ngai wake, niyo standard cia Ngai wa Naomi, na icio nicio atuire ni ekurumirira. Niyo ni kwandikitwo ndukanarumirire kirindi muthie mugeke uru. Aigire gwika uria njui niguo wega tondu ni amenyaga thabari ino ndithiagwo na uingi, ithiagwo na conviction iria mundu enayo. Akira Naomi tiga kunjirora Oripa, ndireka uguo tondu Oripa ni areka, ndireka uguo tondu bishop wakwa ni areka, ndigwika uguo tondu pastor wakwa ni areka kana mundu uria numagirira kana mentor wakwa, ndigwika uguo tondu niguo politicians mareka. Gwika tondu niguo Ngai arenda njike. Maandiko maratwira ati
tucũthĩrĩirie Jesu ariwe mwambĩrĩria na mũhingia wa wĩtĩkio ũrĩa tũrĩ naguo. Ngai ndaratwĩra tũcũthĩrĩrie mabishop kana mapasta kana andũ arĩa angĩ, aratwĩra tũmũcũthĩrĩrie we. My brother na my sister, nĩkũ ũrarora andũ? Nĩkũreka maũndũ tondũ ũrakĩona ng'ania nĩ arekire ũguo? Angĩkorwo nĩ ng'ania nĩ ona ni no njĩke. Ngai arakwĩra ũrũgame ũmũteithie wĩ wika tondũ nĩwe wagwĩtire na nĩwe wambĩrĩirie wĩtĩkio ũrĩa ũmbũraga. Tũra mũtũrĩre waku nĩgetha ũkenie ũmwe, ti ũkenie andũ arĩa angĩ othe makũrigicĩirie. Kenia ũcio ũmwe na reke ngwĩre nake nĩgũgũkenia. Reke tũhoe. Nĩtũgũcokeria ngatho mwambĩrĩria wa wĩtĩkio witũ. Nĩwe watwĩtire na nĩwe watũheire kamũtĩ ga kũhanyũka kinya rĩrĩa tũkarĩkia ihenya rĩrĩ tũkũnengere kamũtĩ kau. Mwathani, twacũthĩrĩire tũrona andũ maracoka na thutha, ona andũ mareka maũndũ ma mwĩĩro na maũndũ marĩa ũtamerĩte. Woi twĩna temptation ya kũmarora na twĩke ũrĩa mareka. No ũmũthĩ nĩ watwĩra tũtikarore andũ, tũgũcũthĩrĩrie we. Ũrĩa Ruthi ndaigana kũrora Oripa nĩwe acũthĩrĩirie na gĩtuĩka wa gũgũteithia na matua marĩa atuire. Teithia my brother na my sister, no mahe courage ya kũrũgama nao magũteithie. Thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩtwahoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Tũtikũrora andũ, tũkũrora Ngai ũrĩa twĩhokete. Rathimwo nĩ Ngai na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa time yako. Ngai agwĩke wega. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ya kwarĩria na Ngai nĩ akũmĩrĩria na gwĩkĩra hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩrĩo nĩthania arĩ na hinya ithenya rĩaku. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesu ta mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesu, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũkĩra na njĩra ya gwĩtĩkia wendo waku. Ndua mwana thĩinĩ wa nyũmba yaku, tuĩka Ngai na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Thengio nĩ kũhonokia. Amen. Mũrata wakwa, angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma ũtarĩ na nganja atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe wa andũ a nyũmba yake. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ ona kwĩrorera. Asante sana.